cia Sammy K na njira nene muno makiria ma sana riu ni wetereirwo na njira nene muno na tugacokeria ngai ngatho ni gukarwo wi umuthi ni we mugeni witu haya na warika ndi haya Nesiria kuma wathire boyo ngi ya gutungata ngai. Our reverend. Ngai na tuigite wega. Itiguo. Mwathani agocwo. Amen amen. Na tumukumi Yesu Kristo. Mukumi higo ciothe. Agithe ngai ti mwega. Muno makiria. Hindi ciothe. Hindi ciothe. Na hindi ciothe. Ngai ni mwega. Ni twakena ni gukuona. Asante sana. Wow. Gwiriga tene. Muno. No kwaria na thimu. Gwana muthidaru na guku gwa mwanyitire mundu wa the Turban Man. Totorago kome twine. Karibu sana. Asante sana. Karibu sana. Omuthi ni joy ugukorwo wi mugeni wito na nitugweterire na njira njega muno. Na ndake na muno gutire mundu ngiarugira. No turarehe omuthi. Na no wega tondu nitukwendete nie ndi wa mbere ni nyendete nyimbo ciaku na ni joy ni uwi. Toni nyimbo njega. Ciugo. Mugambo. Yes. Powerful. Uiguaga rwimbo rukauga it's wow. Yes. Karibu sana. Turenda ugeithie muthikiriria wa Kameme nigetha tugayane nawe rugano rwaku. Very good. Ndaka na muno. Nabe ni mushokeria ngatho. Yes. Team Shanjamoka. Asante. Yes. Na ni tondu wa gukehe kanyagaka. Na jokerie ngai witu ngatho. Njoke ngeithie muno muthikiriria wa Kameme. Yes. Haria othe aratuthikiriria. Itago Sammy K. Yes. Yaga ishoka ke agakijigirira utungata thini wako. Niguo. Ngetwa Apostle Sammy K. Apostle Sammy K. Yes. Na Apostle Sammy K atu gata kanitha wetagwa te no igatuke magithia thaici nigetha tukinye kou dugataga na kanitha wa EFG EFG wetagwa Empire Family of God EFG ukora go hari Eastern Bypass tukotungethanire na mukawitagwa Afro Sayari after Afro Sayari hari akiada wahetuka mutitu adohetagwa Infinity Infinity yes very good karibu sana asanti sana tatwira maritwa makuru tu isamikei ya ndigiba timenyaga nite tagwa Samuel Kinyajui wa waithira ate Kinyajui ndidawa Samuel Kinyajui wa waithira Kinyajui wa waithira yes haiya Kinyajui wa waithira ya haiya haiya kayane hokamega ni semacia si estaba ibiro guo imajeri wa muthoni unagigira ndakora mugithanga maitwa waithira haiya ni mukwira haiya Tuwadhaka maito wa idhararo wa joju wa jaro. Yes. Wow. Ogashi ya liru wako umudo wetuwa Kinyajui. Tapete wete Kinyajui. Ujita Kinyajui. Kinyajui na odomo na step hen. Stiffy. Kinyajui wa idhara? Kinyajui ile. Ashi ya liru wako Nairobi. Ate? Niji ya liru wako Nairobi. What do you mean? Yes, dasi ya liru wako Tarungai. Rungai? Ehe. Andoeta wako Kware. Ehari ya Kware. Ehari ya Kware. Ehe. Fafaito ale bishop. Bishop. Ale pastor. Etago atea? Etago David Maina. David Maina. Etago Bishop David Maina. Okay, kako eta wa Maina? Nikaruga no. Nikoka u, haya, tarekia dikini ete. Haya. Hende turabi ya lini. Kari karuga no. Dashi ya roli. Mwashero mwashe na shigana? Mwashero totu isia na inya. Isia na inya. Mwashero totu isia na inya. Na wewe wakaigana? Nini nikihigada. Oh, the last born. Tuarena kairitu kage. Mwadanya mutoge dhakari. Tutigeta mami no athoko kumatene kumatene na kebaba ni mutungate kebaba ni mutungate very good riu muthenya mutugi tugitiga mami thoko rihando tugikuruka tukiro ni mami tuthi tukahiuhirio nigetha ture tucoke thoko uria ciana ithaka guguo ri tuthiete uguo kari tugaitugeta go nduta tugaitagwo mbere nduta na tugithii tukigera handu hari na hari ha mai ha kabuni ya mai Gwishiria murango uria wari wa hau ri gutiranio watiranitio Arafu riu tukihituka tukithaka na nduta itu ri murango uria ukigwira nduta wari wa cuma riu gagikua what are you saying mwithoko na mamu wanyu itwithoko na mami uria tuona utuona na aciari thoko kana miariro ini uria ngoni maumagira na mami wao miariro ini ya riu twero tuthio na hau haito hari hau thutha oi ngai wakwa ando gwishiria ndugi ni moe taskis ya rugai ukainide miwe opposite hau utwa mutiga mami hau uguo twathi mucie kuhiuhia irio akigwirwo ni murango akigwirwo ni murango my god ni ndio ihoro kuwa ni kuga acha ugo ni da tando agwirwo ni ni thakame kimijukira ayaya ya bidire joke dengere he mami ngimwira nduta ni agwirwo ni murango na mami kundora kiamba kumaka kinjuria ni aguthu ngimwira agwirirwo ni akomirwo ni murango
mwako mami gwe siria ni undu wa ure mundu igwa ruo rwa mwana murango ucio dirikanaga wa okiririo ni athuri ta 20 gitwaro nyumba no mami ni agukiririe wika akiheria no tugikora my sister ni akihuruke domo kutugoshana ithatu itugitugoshana ithatu God wa kihiga Kihigada. Tuli my sister itago Emma. Tuli my brother itago Mwangi. Mwangi niwe firstborn. Enwe runwe nyumite thutha. No umite thutha. Na ru your sister. Na ru my sister. My God. Ni wa ugothomera ko ni ukuingira cukuru. Eke juge thukuru gwito ri. Gwito baba ito ni arutanirie muno. Wa muno muno. Toni akite thukuru gwito nja. Aya. Na ko to thukuru ati. No jega. Ya kiwikaine. Yeah, it's a guy. I'm going to go to the school. Kwa mami ito ni kuroride agithie athie atige na favaito favaito nake gwiciria agika mathabu akiona athie anga ni marito hagero ni ciana no gwiciria ni atene athiku izi dike kare athaisi ni turamona au gao bino makimena ciana na aria angi favaito atukiriria mbathi agitutwara gwa cucu agitutwara nginya gwa cucu rugwa motoroku Kinakofuku area murungaru ru murungaru ri ku ni gwito kinangofu ni nyandarwa mwathi kwa cucu wa mami wanyu kana wa baba wanyu cucu wa mami oye ni gwato twarirwa ni kagombe na mukwa wako riu na tumihindo aha ndi kana gathe mutho ni tondo down na ko ndari munini ndi kana baba ido datu ingiririe kwa cucu ato tigire rugirini eso ga itura ku ni kwa cucu wanyu tugitigwa hau Tuati gua tu terus baru nak lagi tua mukira. Kalau kata tak tanya, tuan tuok kita tanya. Nega tu tua roru nakku. Ugar ni mut ada mutu gateri. Ya ada mutu gateri. Nai mua yoru. I. Kau ini nua tu gataga. I nua tu gataga. Nai ul kau ini tu udio kahwa. Kemuni ni hari. I. Oi kira. Susu lagi kita tua mukira. Tuku ni kui gua nak beri dia dukuru. Ajar dia agri dia. Dia dukuru itu mukumo. Mukumo primary school. Mugumo re waigira mugumo primary school. Mugumo primary school. Yes. Ithie class 1. Gaya ke rika kia mamu. Mamu wanyu e kuria gicagi. Asa. Mami ona tutiru ni kwari. Oi gai. Tutiru ni kwa mami athiete. Hindi yo. Ine ma na mushuke. Ine ndirari oro childhood trauma. Ndo na ngiru gake ngoru we mugima muthika. Ni karogano gaka. Ndo e kuria thire. Hindi ru dioi. Tutioi. Ndo turi atatu ogu. Yes. So ni dikanaga ni adirie bebe. Agitutwara thukuru nena ciana ingi ari na ona komaria nene ri no atataito bado no mathomaga yes kogu ni mathomo ngimonaga kogu ndaingirio thukuru ni ndirikanaga ngai ni ahete ugi muingi muno ndirikana ndathomire the class 1 ri class teacher itwa kiuga mathomo maria ndirathoma ri mabatie gutoro tu wow na ngitoro class 2 hala Dadi class 2. Nikia ka wetu ka gadifati go headmaster kiugasa. Mwana ni muge. Igwe mwana wa waithira ngai. Imagine gicokio class 1. Ngetha ngiambia wega. Ugicoka lithe ninge. Ninge no ginya. Headmaster ugire asa. Utige kurugio. Athi na njirere yagire. Athi na mutaratara ure wagire. Tuikaranga kindu around ta mieri itandatu. Niguma miokire. Aumite ku. Uthutioi. Ni mwacokire kumenya umite ku. Gwiciria mami ni muruti wa wira muno ni mwe tomi mami ndirikanaga ona ndi munini mami ni agurite rori ate eni mami ni agurite rori ethoko ya muthanga ii ndamionaga ya hoti ndimenyaga kuria acokire githii rori ndimenyaga kuria acokire githii koguo mami ari o gwituma rori ri agwiria ngari kajia ndo kindu ta kiu na ru ne aru ne agibangite woka kugira ciana ciake o oka kumugira iri oka gutugira nyiterera hau kai wow kai ka karugiri kirai tuma kai guthiaga atia ngai kana augire ari kajiano kajiano
no dionie taria tayari kajia ti uso ka gojo de ni dionie tario mi hango ya gutwethera nigetha to no akigwa uru ngige ciara coke nyinge we ociarwo ni mamu wanyu coke nyinge uciare utigire mamu wanyu kugu ne igwa ni murigo murito araruta na nikyo okia gitugira atugira tutwarire kundu gwitagwo gathwariga gathwariga niko gathwariga ni kamae ni kamae kamae ni hare fryova e fryova igira na farere ya kuingira mutito e ya mutito ere thie kaumira na kuria bushi exactly ehe e yumirita na kuria yumirita na guku mutito gwitagwo kieni oh we wakieni right ehe atutwari handu heto gathwariga gathwariga riu ku ni kwao ni kundu mamia kwomborete ehe riu akombora handu broti eh tutora hamudu sio heta gathwariga itura ri tanaje na mugathwariga gathwariga ehe ndukwiciria hau ni ho twambiriria maisha riu mami witu ri tondu ni ebangite araruta wira uri kugukumbura ti akomborete ara aru ni wathoko ndakore mami cuma tenere ni wathoko ruwa shoka thoko kwendia nguo ni ara ni ara kihingura o tubiru twake uguo yes aru turi hau uguo ri waingira cukuru ku ndaingirire ru thukuru itagwo mugiko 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 primary school Uwe igira kraske. Wanu. Au. Wajoka lege. Oge, okay, joke wanu. Toro akura diga agi vieta munu. Eh. Ndoro uwe dhoma agwechile nukutamu igire da dhome. Yes. Wajoka wanu. Wage joke ya wanu. Yes. Udashoka class wanu. Mm-hmm. Gige di uwe dhome ete. Neura dhoma na madhina. Muno. Eh. Ginya. Eh. Eni. Eh. Utiriaga madhina. Utiriaga kukigatero school fees. Yoko igatero school. Idioni kwa tuwarihaga. Tuwarihaga school fees. Tuwarihaga madhina mashio. Yes. Na maita maigyo waikora. Madhina. Lake juge ni joka giri gai wito gado munu. Na nikio nye dete mamito. Ninye dete mamito munu. Na mini murata wako. Mami. Nye duta nageria munu. Turi. Muri irio. Eh. Nyeri tanagiria muno. Ere gathoko ini. Ee. Na niendete muno. Mami ki kone ku kindu ndete guturugira muno ni mucere wa nduma. Yes. Ee. Niendete muno. Ee. Riu niathuire, to niathuire tutigathi kuga ni turarire. Oima. Ni twina ngaragu. Ngigithoma. Na no githio ni ediga gathenge. Ediga thenge. No riu aragwita kinyashi jui aramanisha ati no ni kinyashi twina wira. Ehe. Ediga thenge murata wako. Ngigithoma. Na by the way kuma class 1. Yes. Mudoni. Da toire de prefect. Wow. Ne discipline. Eh. Wow. Toire de prefect. Ehe. Na da rekire the head boy. Wow. Ashukuru. Ehe. Ya mugiko. Ona mathina ona kuingatira ofithi. No gutire kurarira. Asa. Na ina ciana ici ingi. Eh. Mhm. Ni gwakinyira handu. Yes. Twakinya class 8. Gwakinya ni gukinya rugo kugimara. Yes. Na mwiko ria broti. Eh. Mami itu ni efagite. Haya. Ni efagite. Ajirira yagirire. Yambe gucoke thutha hanini. My brother agiuka kugimarari. Ah ni tuikarire muno tutoyo tutari tuona baba itu. Kumarira tutigire kuri ni tuikarire. My brother agiuka kugimarari. Baba itu ni atwethire. Wow. Othutha ko mutigana kuria. Aguka nginya kamae. Ehe. Yuka. Andirika na kwali sadi. Akirira mami jira ni ronyingi muno. Ni nguruka merira. Mana kyo. Agi vale na kira ki. Ni mutu gateri. Roga toka kiririkana. Noru hakinya hau ri, tacokire kuoneka ri. Mami agikikuo miriga yake. The same case ri gicokera. Hakinya hakwa ri. Agiuka ningi. Agiuka. Kiuga ni. Ni ni garugamirira. Iru aria mwanake wakwa. Uririkanie ri. Kairi tugaka gaitu gakwa ri. Ni karihiru, ni kambuni ya mai. Ehe. No mami damenye. Kugo mudhe atwirite atenyere akinyirite besa ici miakire hi ndu ni kyagi ukite na miakio ya besa yo rugari wa besa si akaire tugakaga kuire ni na gukira kugima bado dokire ndu mami gwiciria no maturo o maria mangikunyita ta mamu ciari wa mutumia hakinya hakwa hakuingira thukuru ri kuingira ru high school no no wagimara Edu ndagi. Awira guko broti. Eh daruira guko broti. Eh. Wega muno mami ni ahetwo gitiyo muno. Eh. Ndakinya ri kuingira form 1 ri. Muthi agiuka. Ni wetukire kwanja twambe tuigwe hau. Ni ni hetuki. Kwagia max cigana. Sitiali ni. Ya cigana. Ni doni ni da hetukire max 285. Eh ni wageretie. 285. 285 karaiko akirewe uri woka haha ina cia thi muno 194. Sana ni agere. Sana ni ogere iru.
agatiara na ikomizi yake. Tuwete 5 okigaratie. Tuwete 5. Ehe. Weto shukuru ereko. Ah. Ni detiru o Hawaitu. Ehau. Kuru wa mugeko. Ehe. Secondary. Ni ho detiru. Ehe. Daigira ri. Itana igira ri. Muthia giuka. Ringi. Eru muthani oka. Ehe. Kikona ni kuguthomithia. Ke na meni efagite. Ehe. Mami kwishira ni undu wa maturo make ri. Mami agika mathabu akiona tiri mundu uyendaga ogukohibiria. Ohidia maundu makwa magira ri. Nogwe ndagu. Agatharania. Mami akiura. Mami kwaza dirika na katondo. Ru ni ndona mundu wa kunyigiria thukuru. Ndona mami ni areginya ne muno ri. Ngiuka ngigururu uniform pia igire. Yato pia igire. Ni muthe. Ehe. Ndocio the. Aicoka kiri hatamu imwe. Ari hatamu imwe ri. Ni dirika na gatigiria ndina tiri ri. We nduka make. Wewe oyageirio ha. Duka fulani. Eh. Amuthuru eta boithambui. Oyageirio ha ni ngahurwo thimu ngari. Ngariha. Ngariha. Eh. Kujire tu rugari wa mbeca iria ri. Bia igithira. Iria ciake. Igithira. Kogu ndathomire tamu ya mbere. Ona mami ni ori. Mami erwe na guku naroko. Ni athire. Eh mami orire. Amutiga na uriu. Ah, kwanza ona nini Davi ka riu. Tondu my sister ni mugima. My sister ni ahika. My brother ru nioka Nairobi ni abiriria kuruta mawira na wira na guko mami ni mia digre de wika. Oh my ikaraga brot ando hetago ru ni tuthamire hari hetago ka thwariga tugioka ha ha urogongo ando hetago jogu mugwaja no urakurihira ke brot ye no nyumba idi akore mutheru niokite ehe niokite o ni murikara nake asa we tauni eru ngai no ne drati go dewi ugu datho matamu ya bereri na nigo hare ni jiritwo joyage irio hare ha muthuri to go ithambui doire gwiciria o tamu yo tu damu hurira tamu ya keri doire thi ndirikana simu ya jami iria kira kiro kimori kanyitiro okero kanyitiro ni uri urahura twageria kumuhurira dawa ya gadi na thie hare no ingihire muno yes no ingihire he mwana ke twathoma na kereta ukimani nyoba ri gwiciria ndari na mierite ta utare wari ha utai ndari ha nyoba ndi ari ha mbeca nyingi ndari ha 250 magana mene ma 50 yes no ciari nyingi muno muno ciari mbeca nyingi icio ni 750 250 ko gwiciari 750 na irio haria mwene ni aravatara ndari guru ringi kamuthoni he mwana ke tuikaraga nake weta ku kimani yes twathoma nake kimani riu hindi ya nyumba ya hingiro to no igukihingwo na riu nyumba cia gwito ni nguona nduika ni wona uria cihingagwo undu fani na matharau tondu mwene okaga na ruva kahura uguo undu utangitua ya gacoka kahura uguo yes ava na oka na kuburia kegekira so ugithi kwa your friend ge o hau tuliganite nake tukiambia guikaraga nake tukikaraga tukikaraga nigu ndambiriria gukirutaga wira wa gukiambiriria tumawira twa gukimiragia mboga o kuu ugu twakiruta na nake na hemo nake tawgita ya ya wira muno akumiria mboga kumiria mboga ehe tukumiria mboga na no urathoma athukuru riu ni riu digigatetu no igato shukuru eni no igero nyoba eni shirio hatire Uhatiru du dra dependi na kimani. Yes. Ndugu koma ni guku. Uhaine uri atugukimiriti mboga ngoka na mboga. Tugakiruga na kimani. Tugakiria. Ndu mami ndio ine ku. Ari. Eh, no ajiria we ni acoka wi. Na thi mathaini na ku Naroko. Mami ni ari thimu. Asha. Ati ni gukimunyita. Asha. To ikaranga ri. Nigu ndonire ni fatie. Keheo gikike. Ya kuina ni bataire kuina okuria thukuru ino ndirathomera ri amwe kwa secondary ri githingi mahoya ngira a prince abe gena horo ge kaharambe riwe cira ge ndireka harambe ya guthoma na gucoka thukuru ni na hakirisho ni ciumire ku tondu ni dasa maniti na John Ndungu ni John Ndungu akajira jethe ngirimo Jesu ni ngwendete mwachamani nake ku kundu gweta kwa mirangi-ini na ndokirite tene muno njiritwo ni aroka kanitha-ini wa ACK koguo we ni uturite kanitha-ini ni nduire kanitha-ini tondu na guka no bishop ndigo ni ndireirwo na ndethetwo ni bishop ndaiguite kundu athiaga kundu gweta kwa mirangi-ini ACK ni ndathire kuo tene muno ndathi na ngiteithika muno kumugeithia angimona ni nyendaga kuina ajirie njethe ngiri mĩrongo ĩtano haria ngacionera ngamukora Nairobi
goka njuririe tu haria town wake ni ku obviously aga ni aga kanyita guko ku ni deka harambe ya kuina die ka harambe ya kure sukuru wa he horo reke ngwire ri ndaugire ni ngwika harambe ri yo muthe agiuka muthenya wa harambe muthe witu agiuka muthenya wa harambe mokire na brother yako reke juge adu ni maumirite wega na njirire yagirire na makihe besa uri akwagirire tondu maheire gicunjige 10 kebe Gina va vaito e mugenu agiteyo ni girirano Sio de si hamwe Muthe handu oke ari he fithi kana maundu nake make ni mathukire Gwiciria no ni magithukire gwiciria ru kauruga rigakari nako kari ka besa sia iria iria ari hito ni insurance mundu akana gaito no ndagi ukire ukigaira mami ko ni mamu wake gairo ni ngiagithomire ngiagithomire greki I'm going to go to the house. Kuira mwalimu ito etako Mr. Jeho ndacoka guthi kumwira ni gathori ngicoka stage ri ya makorire ngikora ni munya ni athire ndake decidire ni guguthie ngaki mucarie yes tondu ru ni ndona mathina guku ni mangiteire hinya muno ru ni ta thutha wa wiki ta kindu ta mweri tondu ngietagirira kihure thimu hari haithambui na ndakihuraga ndanahura hari ya jami hari ya nigetha ona at least ona tukiri hei na ngai arathima ye muthuri ucio tondu ndaika mwico njeria atiriri ndi gukuri hindo irio icio ndi gukuri hindo icio na kamwe mwene nyumba tiga no kurima ndarimire gwake gwiciria maita ta meri akurire urime ajeria nime murihanie na wana andu aria twathoma na ori amu magiuka makinimithi tugutukirikia yes ngo ndakihotire gukingira ngiruta nguo imwe iria cia gitigarite ngikiona reke thie ngagethe muthe ngetha at least tokone akionire besa ni nyita kiri da munyita tokwa gikore twe busy diari tikiti waguka Nairobi ni dirikanaga atiriri dokire kundu gugwitwo da dire kuma handu hetagwo mugiko yes ngari na kanda itagwo kamau tagwo kamau broker ndo niki ni mamoyi anjo ni arajigwa ne wa ndithiririe guka Nairobi akinjira rori ici tukufokera gaci ici cithia tia boga ici murumu mageria boga ici cithia mubata ndo ni mafokera magaci igirire matharu gugutethie na imwe uingire na hathutha yes we othie toru ri urerwo thie kai ndereba uyu ni waingira ona ne moyi ni waingira ndi ti ari hari ambe matiyo ka no waingira ni kio kana rori yo kio kana rori yo kio kana rori yo dakinya kikuyu ri ngai akiringa kiama ona ingi korire mu dakinya ari kikuyu heka murigo kange mokite kuya ugo magi ukagwikia kamurigo nigo manyonire kijuria uingireire ku ngimana nyingireire mugiko Nini kwa mete kiri tuke hata, lini mwagio kama keni hojaga Maka jiri na wadhi kwa dadhi rogai Na dire bia, dika na mwuku wako daina shirikitu edi Na kuleo radhi ni owe, kimera ini joe rogai Kimera di owe, ini joe rogai Lua takia ragia nige dhaliri, kiki oneka anono makehe ona igana Kana 50 Tuwa kinya hali ya adohe we, tuwa haa kwa inage Maji lile shuka, uko shukidhio na jamu Na shukile ihenya, lini doi hali ya ado hewe torirwe to agiukangaga ado hewe torirwe ngithie ngigeria gwetha au bata tu ngigua ngiaga ehe ndia giuka kuira thie cia kuina iria 5000 na kere ongereirwo uima hari bathi cia ta hospital ngicithaitha igue agutire mundu wa njuguire ngikiona hatikire thina ru thina wako ari riri ukuru koma ku thina wako ari mathama
kwari mathaa mathaa mugwanja tha nyanya cia hwaini then akwa munene dakinya handu ngionasa ndigo guko na Nairobi ndigikoma tondu guko ma street ni yes reke joe maguru ndie ginya rungai then akwa wali riri uri roundabout isi uri aru kuria ngari rathi ugu yabidire dengerani na hospital emwe giona ri athi gikinya hari anyayo giona ru gutire kundu ku ngiona hatiri handu hange ndirona ru ni kwabata dathire dathire nya handu na urogoko ngigura bebe githie githie giabata dakinyire gwiciria Bomas of Kenya around kedo gimana gana Nairobi ko ari kedo around kedo tha kenda dakinyire Bomas kedo itazereiro muno kedo emwerorete thai mweru ugu oh my badia ngihurukaga kindu themugo ki kama dikano mututu koroko hau eh ni nan mwedete kuria hitici hau ni ciendete kuria kienjo athiete o maguru guo thiete aregete kuriho eh ni rugai aganire kirogererio kia muthemba ni ari ukaha ni uri igwa ehe gusira ni kindu ta thai uri ugu ui gikinya hau giona thamiri ndaiguire isi yako siya jira rogamia gari ya duwakire rogamia bathi oyote ee nida rogamia bathi kurogamia uguo bathi ya getekira kurogama tamaka getekira daikarire uguole toikara niye na muri u murevi gayarathi magayari uwa gayamarathi magayari gayiturathi magayari ya bote daikara getekira daikarire daikarire na muri u na hali ya getekini kire kia kia mwono ule, todua jehereidia maguwa ule siri ura tarari kati ya ginya guvigina ee, aha ee kila ato wafati kujulia kehala tato kitia lisoro hali ya dhuza kuso kihani nile nyaba tite nono hali ya hali ya hajeshi wai tuka hali ya hali ya cemetery yes hau hajeshi ni done tethimo na simen kari kaya rudi kari ganiro noga simen katiare kakano kari kahoru kikaike muhuko oo wefara ee warogota ee warogota rudi bathi ni thiti uguo ri ndageria kuruta gathimo karia ngacoka ngacoki muhuko ngiwa murevi uri njira atiri meyo simu ni muzuri sana ni muzuri mudu githime kugianite na makanga kuma Nairobi ndari arariha akigwire ndukanetange ni kuri hinda ngai atumaga ihu hari uramufatara mama na ikeinirwo hari uramufatari ngai ni atumanaga ugateithika tamenya mundu ucio ndari hite uyu murefi ndari hite ruona mundu hari ndaikara gitini giki ndaikara ri ni mundu akorwa acukira hari Bomas koguo twarigani na mundu uriku murefi uyu murefi uyu ndo ndo ri inu ireke ngwire Eri rodo makaga maso nune gukuhura. Eh. Wa kuri hanu gukuhura. Arutire matano. Eh. Akiuria na kata watu ngapi? Eh. Twa wote. Eh. Wa siri ginya nini? Eh. Dare hiro tigiti ogwa guthinginya. Oh my god. Ginya rungai. Eh. No ni njui ni kudirathi gukora muthe. Asha. Dio na ni gwake nyumba dioi. Ndurugeririkana wakire mwana. Eh. Tamenya mutho ni ndaumireire handu. Bucereini ya andu mari ya ganyama. Oye diga na damakori oriri ikuhinga menda kuhinga ni nyamaru mekurugite aga ndu ingia bucheri mekago makihinga na ri korone ndu akuhinguire uthiga mai anti itago miharati ki hata tahana na magurita mugate ngimoria muriega ii mureza kuwa mnajua mtu anaitwa Pastor David Maina Jesus Christ kiwo kimwana maka na ndu aho ndiraini nao muhahi mai urite ya matirahwa ya jire ginya ni azirika korea AFG Pastor David Maina makirona nogo ke mojulia unamtaka wa nini jimera mimi ni mtoto wake na nilikuwa nataka kwenda huko majiria tiririkale hale marikie korea nimekunyonereria ni mamoe mudheni mudu ikaine rugai so marikia ri duramera we mutu ona dedaga ngai amere na gidithigi yakwa no makiria makirikia tukiumania mathire makinyonia nyumba yari handu karimaini ngira nikule nikuria ndathi dali gari gari ikora my brother ona higo akorwa arekia matrix maikarana my brother na mabaidre me moine wenda nita bodo
Rosine Ruge, that had Tomagan Marinaga the Gunny about Gari. Why get a Garisi? Where so Camusi? Nego, Kakakumon and your Becker, where so Ka? Nadoe Carago Conake, Moria de Nahamwe, where so Ka? Nego, where so Canigo? What are you looking at? Mina de Nawakwari, Igikina Mamiate, Mammy, William Morata, Ninia de Mammy to me. Dario Gicatia, Ninia Mammy, Nagimutaku. Nereke gwire gya gari gya mwane gucoka nduramwira urenda guikara guku gwaki ndakigeria guti undu itaugite atu gataka ni thoriku twera tu uko kwaragio magutire mundu ngiku atu gataka na kanitha wariri etago bere atu gataka na apostolic noru acokire guka gutugana na kanitha itago glorious tabernacle ahonoka agethi glorious tabernacle Nie Kigado. Okay, get a soka. Nagadimo no atiga. The soka. Ah, koja hedio no kiwi galistia goro. Onanwari hagaite. Yeah. Onanwari hagaiga. Turaga. Kejiga hara frae. Wosoka. Do that here menete. Go the kura kemani. Todo the kuru omenesia higiru. Who do you call the givi? Yes. Todo hedio the kunesia higeto. Do you call the givi? Dadire kisaria kemani. Gimura to the nake. Hawa mamu wa orodha jikare kwa ogwa kahinda riu nie gwake mani ndathire kundu gwitagwo kia bogorongo noti ngai agiteithia muno ndathi kou ko ngitikirika muno mamu wa oru agitikira tuikaraga nake no ndekundiha riu ndarutaga mawira ta mwana wake no ogetha nyone kindu gya kuria kia ngure kindu kimwe muthoni koro gwi kindu thuire thini wa thi na muturini wakwa ni kwaga irio ma na kwaga nguo no guo kwa gairio na kwa gagu ni thuire muno ndathi kuri ari ndatuikie ni ndirutaga wira guku uraruta uriku ikuri ma ki maundu macio yes kurora ngombe na ki nigetha nime nduraciria guthi kwa cucu wanyu uha uni ho gwiciria akati ina roho ci nduri na roho ona dia gwiciria akati ari nduri kanaga ni mathina gugukava ni ngoma gikuinia gicande ehe gigeikara gigeikara uki mani nake ni anyoneti kaundu atari ka gai to yaga boso si ama muao sadi sadi tamike ibuena wakuwa na bali bali kwendia tukona ona tutiati ni siaki to dia go saria bia sia kuria madathi na sai ando eta go amsafiri na mukawe ta go amsafiri bali tuko tukendia tukaria niguo ru datumaniirwo ndaiguire mami ni aranjetha ate mami ni aranjetha nigetha ru joke ru na kuria muci ucoke ru kamae nigetha joke kamae Nidake nile muno todo hidari nikenya gucokari nile okire mami gucire ni ona ngite tufesa na guku mathai yiterera hau kai kai nake ni aturehire wega I no ri ni story no radie kiboga ikangenyiru ha mami ni ndathe uka gikire ha nyumba nigetha bado still nyumba ndiga kigie na mathire ikihinguru ikaraga muthuri ta gwitha wahana no ri ni muthoni ni ndariga gwatiriri mathina maya mothe ndite ri Tono ndagereire ni ndagereire maundu maingi mari maritu muno macio ma kuodia boga ni wa drop out of school we form 1 term 1 yes ni ni da ni ware ma twera na ndathi ndakora mamire ndamuri ndingihota guikara ku at least yagerie kwaria na my brother bado ru ni tuikarangita muno ni matuko maingi kuma rau ndaumire kuria ni matuko maingi ona ni thiaga rimwe ngagerie guthi guthinikiriria ku gacoka ngimuragerie kwaria na my brother at least todo my brother hedio ni akirutaga wira ni ndakigwa ati ni ndeciragikia tikani wira ni wira we na ngai
Igwati my brother aruta irake atikaga igwa. Ocire ne kati ya wabengi. Eh ndigo ndigo tondo he ndio kire akimakia muno. Niko jira ikaraga nyumba ya ngiri ithatu. Eh ithatu. Ndagene my brother ni muisi. Ithatu. Ya makithia muno. Eh. Na roma nya nyumba akora kwa heto ni mwene nyumba. Eh. Kwa uo value ni ngiri ithatu. Namuria jethere wira to cio wake atika. Eh ni niguo nire. Ehe. Gioka go rugiso karungai ndokire ngiandiko ni mutumia etago Nancy wow na ni ahurukire eh ngai amuhuruti kiateka eh we ni uramenya kiateka ni atia tio idia kwira wa itio ajira ni takuruta ira akiria wa office ni doka doka rugionio ni wira wa kamikasua guku ni gutheru kamikasua ni nyumba daikaragia kamikasua nyobeno ginya riria kona mwene ko ni ndandikitwa tiriri riria kona mundu ri we ume uhange handu hange kitumio leto ikarangire eto ikarangire uguo we arakure pesa sigana ande hangiri thatu ni njega ande hangiri thatu no ni ndoyaga kindu gitagwo riri kawaru faji kamori 15 ni reke ngure mutho ni ritari akore ya mbere kurihwo ngiri ndanegerwo ngiri mona magana matano cc yakwa inyitanite inyitanite yes ndagurire mutu wa ngano na macani wow gitwali ya mami oi kamae eh mtu agana na masani gamuonie ni wewe ni dabili kugeira gisoka kigura kiratu kia 150 yes na t-shirt ya igana eh gisoma ka t-shirt ya dikali ganero eh ni ina karuga no t-shirt eh ya dikito yes we can yes yari ya heru ahogo gigura giabata musi gidhi gikora mami gimutigira masani na mutu wa ngano oi ma mami akinjira ngai arokurathima wacoka Nairobi gwitikira gioka ndu ndacoka tondu no andu ngikirara ni tondu wira ni wene andu kuhoyeta ru yes ni ndedete kanitha muno haru ni ho hatumire tuke kuhingicana na mutumi uyu ni ndedete kanitha muno yes kongo ni harakinya handu nitenda kuthie taru kwa muhano ndaigwa atiriri kwina kiungano yes kia yuthi ndungihota guthie wiki atika tonduru ugutiga uguku aya ahigurage ihigo kou na mai na thiti macio na yari nyumba ya 3 bedroom yethago no na bungalow ici ngwethera ndethagira mundu no ni dehi muthenya umwe na ngithie twathiite Kitengela yes ndakorire ngicoka ri ndakorire mundu wa ceharu giri Mwikaba Gemoli ni aje Gela mzuli mzuli Gema Kwa ni Unafanya Ena niko kwele atiriri Wimu fute Wewa kiri ya kuwe kiate Gela mzuli Gemoli ya Unafanya Nakata fence Nakata fence Kwa ni Kwa ni weni nani Kila mimi ndi nimeajiliwa hapa jana. Kwanza gioka na hiyo vile mimi ni ahete ditofu. Ni ahete ditofu na mule gitio mwe. Kongo sigi tona hali duda na tukuo to akona kamunyoro. Ka green. Tudokire ngicioya na gaditofu gakwa na tuthafuria twakwa twali twiri. Ugebesha aja. Ona diafutio ni Nancy. Yeni devutire. Gukora mundu yake akeka tene. Agifika. Ganya teyi muno. Diekalia muno. Wathiku. Ndacoka kwa my brother. Eh haria. Naikara kuraihu. Ikara hau kia. O rio kiatika. Aha. Tugikaranga. No maundu ma mothe marekeka nigetha riri. Ngatuika kiria ndi umuthi. Ngoko nda gutari. Ona davutwe. Nigetha ngai to ni ararora rucio Biblia uga atiriri in the book of Exodus 23 verses number 27 ngoma ginya data ngai ari Israeli atiriri di kunina ahivi na Jebusi na mwakomu ugo murenda yes ngumanina kahora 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 no ni tondu gwe kundu ni ndamugathi tondu ngiamaninire me hamwe ri mutingiathire ona matingiathire tondu kwinya mucinge ingihire barabara nyingi ngai angiahuthire nyingi undu ungi wakoba kunina nyamu powerful nigetha makinye kuria matu amen kogu mathina mamona wa mona hari ni ngai endaga weyo nyihe yes nigetha ongerereke ni undu wa rucio rwa wow riu ni ri wathi kuria ndafutwo ndefuta ru tondu ona ni ta gufuta ndathie ri twambi guikara na my brother kanitha kuria twathiaga ri eta kanitha wa PCA yes eta kwa Macedonia kanitha inyo wa Macedonia ngiambia kuruta keyboard na niguo karanja wa Macedonia thomaga akamwaine eni
Kayarathima muthuri ucio. Eh ni karanja wa Macedonia na torana nake mathiko kuria tukihurukia sani ya Grace. Ni gukuhega story gake. Ni karoka. Eh. Nie de kuure. Jambia kuruta keyboard. Kahora kahora keyboard. Hemo anake watha kaku. Yes. Keyboard. Eh. Gaya gage kira undu ucio thini wako na ihenya. Ngingira ohoro wa kuhora keyboard. Gutiri mundu ni wandutire kuhora keyboard. Neni derutire. Ogwo. Eh. Gaya kira undu ucio thini wako ari. Ni gwakinyire handu. Kuria my brother andikitwo ri. Rugo kuru andikitwo ri. Yes. Brother ya mundu ucio mwandikite ri. Ni endaga mundu. Aha. Wa wira. Ehe. Kenya begu cokia hanini. Ha Mr. Karanja. Ehe. Uwete dikwari ya dosyo no. Ali ya tuto onedimu we. No. Mahudu masyo ni madhi. Ni madhi lile. Diku uko ule. Kuko kanitha. My brother li. Ugo todo ni kutengereta muno. Ugo dhieteru hadu kutengereta muno. Tika kuroga. Dika hora tuwe na madha ona netu dhia patu tu. My brother li. Nyo kire nake. Agisema nina mwiri etu. Nolito ya masema nina ake li. Amu oniri ya madhi makari mekukwanyu. Na kukuwa nyuge fifi ni kuwa mahadhiri kuku my brother agetiga wira atiga wira kukuli yes. Ni datigruo weko we matawa ine dile kodo dile kodo todo ni wora kwa yu kwa house adiga ile kakafati di kari kani kakafati kau gedhie kari kaho iti gedhie todo ruo nake niare na kwa deka mudu mwane kuku kukua aje ile nyume yes. Nyume edhie adiga ile kakafati Dede ile mugori kakafati kau nigetha nyone bia ati cia guthi gukombora nyumba cia guthi gukombora nyumba yes mundu ria okiria kigira kakafati kau ri ajirite ku ndi hangiri mona magana matano haria kaigire ri na ndedo ya second haria kaigire ri ajirie njuke hwaini hwaini ndiaga korire the following day dia mukorire onake ngikara uguo ndiaga muria ekuo ehe no ne amenyaga ni ndiroka kogwo ani anyonaga akora akehitha oh no gai giga mathafu gikimenyaga kabathiga ka ni guthikarathi gathie eh jikarite guko no merudini na kundu gwa guikara ndurenda guthi kuria gwa baba witu ona dini na shughuli nake ona dini na shughuli ni kuremire itondo ni dagareti maita maingi muno ndathiaga nduda matha mahoini makinyoka igwa na tukunda gukoma kai kwari mutumia wokire Ni okite. Yumwe. Mudwara tuthithi. No turomiririo. Stacy no uromiririo. Okay. Oh, dera go ni turenda gukoma. Riu ga kihene. Ndathia gukoma handu mukawa itago honeymoon. Kirafu gitago honeymoon. Tathia tukaikara hau na soja. Eterera gukie. Ani guys oka gathie shughuli cyako ndathia ngoria wira muthoni wira miako ngathie ndakinya kuria wira miako handu ndakinya uguo ngerwo andu othe nimekuwetwo na matihea ciana cia thukuru wira towe munini ndari munini ondakinya tutihea ciana cia thukuru wira ara tutihea ciana cia thukuru wira kugu ni ngatinda ngiurura ngatinda ngiurura no ni ndathiaga bururu ciakwa nyingi ciakoragwo ciikanitha ngathi ngeruta keyboard ni ngai wenda gwikira ugi ucio thini wakwa ngeruta keyboard ngacoka hoini ngakiumira ugu ugathi gukoma haria kirabu muthenya umwe ri ni kwagire na harambe kanithaini ucio wa Macedonia ni hungu kuheaga uhoro waku ari uhe andu tutari turanyita wega haha urathi ukerwo ni turenda tukome ndukurekerio matrizi hau ukiri mwana wako unoyo ni muki asa Dedaga muki uyu kana ukirora no akiri mugima hinde iyo Eke gure muthoni ando igere ngaye ando igere mana gwesiro nawe wanaria mathina kuhindi utendagwo ni andu mundu na thina kuri andu makuroraga makona makageria kurigwatirira ukaumirira ona thakame yakwa ugathi ate ona gukahotete kati ona thakame yakwa kuri andu mahano ugatuika ate ugacoka uthie ate utuike uguo yo meraga ugathi gutuike ate so niye abidaga na ngikiganira na ngira ngai ni mwega ngira ngai ni mwehokeku ogwo kuri niguo gwika ate guo niguo gwikara na macio no ndigwite ndigacoka na iro ndigacoka gwito gicagi itari kitu ndigacokera mami itari kitu ni dad decided te ogwo kogu muthenya umwe dirikanaga embo ndoraku mara igate muzoni dynasty mchugaji Ndenye mune gwekirwa harambe. Wekwa harambe ri.
harambe no yari ya gwaka kanitha wa PCA Macedonia no na slaburia ikorogagwo yes igakorogwo wega kwararite gukiura nidirikanaga George Saito ti niokaga na nini ndake hura keyboard kanitha gwo yes ni na sati kare ga kwari ka yes we can ugati mama nikajarageria no nini tamenyaga yes you can you can na kamufuto keho kali ka hoite na to open it dedete muno kwari rucini tene muno dadi yaru garuta machine ngacioha yes na gabriel ya kuina ruwa dona nini deta gando na wiko ru muthenya ucio ri kwarari ta gukiura ndoka rucini nini ndari wa mbere around 6:30 ngikora nyumba slab ni ihurite ma ngioya mai macio ngiambia kumaruta ngiando ngiambia kumiruta kuithi ndige agiko yes dirikana atirire dirikana ga ni doi dikire kundu gwa guika na gwishira na ona karaja doi Mr. Karaja da menya na njue mitabo ini da menya ga diari kundu gwa guika maje ta kenya ju by the way ni dari kya kuruta mai wega tasokire ngithi hare muferethini ngihura hura no no gwasa ituti ni aroka koko kwina ngi minister kwina ngi ngi maroka ngithi ngihura ngicoka ngicoka hare keyboard ni ngiambia kuhura keyboard kuma tena ndedete kuiga microphone hapere ngai na ngihura keyboard da athuri tondu runini gukikire athuri akimoka yale wali nyeri hawo kia kijatiri atire kenya ju ni kite wega I o ni kire ndugwe kati no rutu kwenda kati ndugwe choke muji wi haririe okay takire kuligwa ti ni na kwiharirie iroka ni rako na ni ndihura hurire do ni do na ndi sawa by the dukana tuire mudu aga kiona taitana igwa ani ge kimu ona drada ka kimu ndi sawa ndi sawa ndina bra kuhura keyboard togo yeterera ndiragetera ndu makingire ayuka kijete guri ati kenya ju utengerei wi haririe ndi haririe okay ndamulire ndi sawa Ajeni ni sawa atia. Utaki tutaki kihuruki budi mudu hano. Dirika na ndo acio ma. Metire mudu etagwo mathenge. Au me PCA yake anda. Mamuri hengiri na 500. Ru ndeuragia atiriri. Atikava mangehire ngiri na 500. Ugure nguo. Gure kiratu. Gure t-shirt. Itere hau. Na gure mutere hau. Ugete kine guthinika ugietha besha. No nike ugieta gwa gwaka. Nikio Winston Holmes. Haha ni ndo waku. Na riu nitukureheire Juja Grove iria niyo estate ya gikiro kia iguru muno Juja yothe I Juja South Estate kungethera Ruby's Petrol Station mita 300 kuma fara ya Juja Gatundu Road kwina amusement park Mashu Center Mai Thitima Perimeter Wall Thukuru Vitare Sewerage na ingi nyingi ukawigwatire broti ya 50/100 na thogora mubacirire wa 3.75 million wariha deposit ya 1.5 million balance ukarikie na mieri itandatu Taito Shirede Uradimo 0711-082-011 Bila maneno mingi Winston is home Glenn, oh, yes. Hey, Glenn Washington na the state of emergency band magakoro kure KICC kuigira ne griemwe tikiti ya kawaida VIP ne griithano VIP ne gri inyanya weda kukura tikiti gradini wa star 51 star 55 hash wegira tikiti waku kana ugure kuhitukira tikiti.co.ke he jeraterere leo ne manegera mohori wa piano Giremwe mamuri hire girema na mara matano abate nireke ngwire muthoni ndathire handu kaweruini ni ndaririre ngai muno ngimwira ngai ndamutire ngai wangu ona kanitha gwitu andu ni mendete ndamirire ngai egayanagia maita maingi no gwite ngai wa irio ngai wa bia ngai wa kire githu ngera kumwe yes. ndamutire ngai wangu ni ndamwirire guo na ruo ruingi muno katu ona ngai wa handu ingeikara kota ngiuka ni ndirikanaga hare muthuri wa bataraga mundu wa bataraga kiateka wa guthie kuikaria gwake muci nyumba kagarunda muthuri ucio ni ajoire aita kwa Mr. Kangethe ni ajoire othuru rako mahare kirabu ini ni datura juru hare hane something yes kwale ugo gororo ugo ni dadia taskes gerorero ugo
ona ndo acio taskes ucio wa kucenjia tv ni amenyete ndathia kona ngani jikarire muno ndiagura ngacenjia gekira mufira ndaramenya ona kugekira niku kurangamia gekira na tijio ndaramenya ona kucenjia mufira niku kwangania ru nyone nyamu ndiganiro ni maundu mari ndiragerera gugatuka gauma ngathie ngacoka hari ru handu aguciara mwana ri thino uri gai torakiuria mundu akiuga diendete ciana ki handu hagugiciara ri thina na uri guku handu aguciara ri thina toyu ri urakoma mufarari don't give birth if you don't love kids ni jugaga wega ati ungikona mwana agimarite agateithika agatuika kindu utari wakorwo utari wa participate ona dukanende gukaria kindu kya mwana ucio todo no gituike ona kiru todo bibile igira atiriri inyu cianai athikagira ya ciari anyu ni gukorwo gwika uguo ni mukurathimo na inyu ciari ri mutikana shogo the tigai kurakaragia ciana cianyu true ni bibile ngwa hau ta stoma hau todo hatikiraga hau ta chokera ringi inyu ciana athikagira ya ciari anyu mutithomaga hau hau bangi ikorogo efficiency yes inyu ciana athikagira ya ciari anyu niguo mwithini wa mwathani niko kwa gwika ugu kiu nikyo kiraniro nikyo kirathimo kiria kina kiraniro na inyu aciari ngai kurakaragia ciana cianyu kwoguo ndukana kinya handu urakaria mwana tondu warakaria mwana ona warakaria ngai warakaria ngai na nikyo mwana ucio arakararaiga nie ndikwenda ciana tondu ndikenda kurakaria mwana uguo nda muthoni tareke ngwire ndiraugire atiriri ndienda kugia na seminar ya andu mana rero na ngwiciria iyo ngwiciria kaumo nginya mobatha Deda seminar weka seminar yado mana lero ni single mothers na mana gerera riri childhood trauma thank you ndina client umwe etago wakania university okay tegete kuna are na ororojo no ni agicungire muno ni ngakuhe mwana ke ucio mundu andu are mana kinya handu ukarero ni muciari umwe ugacoka hari wakinya ri wagimara wanene hari ukaigwa muciari ucio ni aroka ugucaria na rangu sari na ruoru ingi muno agikwiraga we kwanza we ni new different fan na ciana ile ciarirwo ni macho we toyo stacy na billionaire ngikuhita wo someone ingi mugwetania ku mburo katari aradehera kindu aranjirire riu ni werorera kuri ni wari athina hoka gitonga kiuga atiriri ngithie urari aku ngithie ru ngai ndu no okuri urikorerera irio atiriri we ni na ngiririkana ni nyingirite mukawa gona gon inu reke ngwire ni thiko ici ndi higaga na ti kuhiga tondu ni kwaga ndi higaga tondu ngai ni adathimite amen ngai ni adirikanire ni nyingirite mukawa handu ru ngai ngai gwaru ngaragu ni kunjura ni gukua tondu ndi higite thiko igira na ti kuhiga ni kya hinya nduri uraria ni kuhigithio ni thina kya hinya he mwana ke wajigwire iretha gucokia thutha hani ajoya ajirire jethage irio no hagukoma ni akuhe jethage irio no hagukoma ni akuhe etagwo maina thutha wa guthiururuka kambi muno jethage irio no hagukoma ni akuhe ari fundi kuigira mukao reke ngwire maina okaga ni mafrenje ni mafrenje ni ngingo cia ngukũ angiũkĩ ũguo okaga natuo na tũnyanya akera ngoguo akaruga wega rĩu ndamwĩroragĩra akĩruga tondũ tũiguithanĩirie wega is a deal wethe gĩa kũrĩa na niĩ hagũkoma ngeka atĩ ĩ kwaca ndamũinagĩra hau jesu nĩ ngwendete anjĩra ake ngureca mũinaga wega ũyũ mũgambo mwega akĩrĩaga nĩkĩo thũire thĩna wa ng'aragu na andũ aingĩ nĩ moĩ vio andũ aingĩ no mandutĩre ira nĩ nyendete kũheana irio nie muthoni tutingithie matina meri matatu ugo nyone mukawa maita meri matatu jage gukwira turugame turi ni nyendete ugo ndaririkana ng'aragu nie thina wa nguo na ng'aragu ati wingire mukawa ndaingire mukawa wari thainya mukawa ucio nikuhingwo wahingagwo handu ndathiaga kuria mix mbao ni kuga kiro tuboco tonini kiwaru kimwe na gakimu ukaria na mundu ena thina muthoni ndahunaga ndiarĩtia no ndaingĩrie mũkawa ũcio ngĩrĩa ngĩcoka ngĩtia soca ngĩcoka ngĩtia cai na mandathi maya ngĩmenya rĩu mũkũhũra niĩ ndĩ mũhũni ciothe ciokaga ciringi 35 nĩ ndarĩ na gacini ndekĩrĩte hau ndekĩraga ona na karĩa gacini ndagũrĩte gĩbaũ ha
ndore wendagia haria oka kundihia ri ndamuri ndabiri kuyugithia ndikano na twari twiho twari twa safari twokana raini ndabiri ku ayayayayayay ujama kunirudishia change ndagire kadoga nilijua niliona kitambo huyu mtu hana pesa ndere twathambie ku ndere twathambie mukawocio ngeihuria muno ngimeraca ndingithambia ndingihata ni mundu ucio tana jokeria seji wasi tuhopa ngoginya joke ha ndu nigo mundu ucio mwana ke ucio wari counter ina juriru kachaini gaka kara guteithia na kiri ngimwira hatire kijira ne wana rusi woka na bia ri ukoyaga chaini gaku ni daturana maithori datu ni da donaga ndu ndoragia ngaika kai wendaga mundu agerere nginya ku wenda mundu agerere nginya ni getho mutwe kiriendaga no ndia kuaga ngo undu ni itari deka majaini mako ni gukua ngoro na gwiciri uri jigu andu ngi makiuga ndakinyete handu hako kuyuraga ndi ndakinya amen ndi desi wow to ni donaga siuga ile mami ajiri thie na Nairobi kwagirire ni donaga fio Nairobi ni kanjagirira ni donaga Nairobi muthenya umwe ndi gutura ugu Nairobi ni kanjagirira niguo ndakio ni muthuri ucio kindu araruda watiga winira mwana ke Jesu ni ngwendete twaturana ke nyumba ndi muinagira uguo akiria mara akiria tuma village twake ukamuinira atia Jesu ni ngwendete gida kugucia ta John Dongu we wakwa nyoneka ni ekuhe kora no iravuri Toge yekiriko we ni yo ugokorite na ni nguhe handu ha gukoma gukuhe handu ha gukoma nyiterera hau ari fundi wa mahiga ari fundi wa mahiga ai ngukwira uri ngai acokire akinjika why